Akiaria mambura-ini maya, Julius Maina, uria ni munene wa ciama kia athondeki iratu cia ngothi guku bururi-ini, niugite aruti a wira mena murigo muritu thutha wa bunge kugathika gicunji gia gutinagia igoti kia 1.5 hari igana mishara-ini ya andu aria othe marihagwo makiria ma 100,000 niguo kugacirithia waki wa manyumba guku bururi-ini kuona gutiri anyit itemi marakuruhanirio. Na oho ni atetete kuona nyongerera ya gicunji gia 5 hari 100 hari mishara ya andu aria marihagwo mishara ya igoto ndiri ya thingatithio kuma riria yaniriirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta tariki 1 mweri wa 5 hindi ria gukoragwo muthi wa gukunguira aruti a wira. Contract working is allowed. Handu-ini hake munene wa ngwataniro ya ciama cia athondeki a Cuma Rose Mamo ni uritie thirikari inyite mbaru atongoria a ciama cia aruti a wira guku bururi-ini niguo kugacirithia mirutire yao ya wira. We are saying we need decent work in our places of work. Yes. We cannot continue to be casuals. We cannot continue to be peace raters. We cannot continue to be contractors for the rest of our lives in the companies that we work for. Na oho ni moritie honge iria ihutanitie na uhoro wa aruti a wira kuyukia makinya ma na ihenya niguo kunina mbara cia andikwo na andikani. Ngiribotera Kameme TV, chitagwo Wajiru wa Foro.